na tia sahihi mkataba. Mkataba. Huu ni mkataba wa Roshine. Leo ranegera ni secure saina yako negera milioni 2. Tondu ranjirie Egypt ni kuhota Harambee Stars na ndina hotana kitabu cokeria Ngai gatha ni ndu wa muthenya wa umuthi. Tugacokeria ngatho Ngai ni ndu ona kuri hana uguo kuhana ni kuru ndingi ni matigitwo ni andu ao andu tukuhaniriirie nao kama magatutiga. No tugakira Ngai no wega uguo kuhana no wega. Andu ingi ni arwaru arataito amwe tukuruhanite amwe tutarainie na tukera Ngai amahutie naguo kwake kuritha na mahone na tukuha hindi ciothe Ngai no mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega na Ngai ni mwega hindi ciothe niwe wanjia kiria ni ndajia kiria Ngai ni mwega hindi ciothe na ni wega muno gwitikia ina githwari kwiragwo atia Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema niguo na Ngai ndoragio ciuria uguo kuri tutikoria Ngai kiuria na tutikamuraihiririe twitikire kwaria na gwika ciiko ikugocithia ritwa riake nejo ne kuigua tha ne kuringwo ni tha na ne yagutuigwa tutikaraihiriria Ngai na tutikamuria ciuria good akabira ito muthiri Friday ni kwirekereria no njire mwiroreri atiriri ona twarike tabarani ya rucini rwa umuthiri ni tuko tugithie kuria mucie wa Chato mucie wa Chato ri ni kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania turone andu a Tanzania megukoma makiumagaria president wa ona njire hana atia president Magufuli urathi kwa umuthi na joke nguririkania atiriri Kamau muthenya wa ira ri ndietagirira SMS yaku tondu turagire guchat mubira ugithi na mbere tureke tuone hani ndu ndo mundu hingi kone ara Misiri hwairi ni ngucanio gatete ga Kenya magithaka na Misiri ndagika ya gatatu mubira kianjiriria ri niguo muthakira ndakuria wa Aston Villa witagwo Trezeguet ndakoragwo na ndietigagira Mo Salah niguo raja beno iyo araigiria na ithu andu a Kenya ri na twarie ma a Kenya twitikire ma ati mwarafu ni areguithagia muno kwiguithia akihutio hanini uguo Kamau nita itumbi na referee ucio tono wa South Africa menye he uri urari akorwo referee aragia covid uyu aroka araheo kanya gake na ukorwo no kuref mubira uyu ara ndoni atuonera angoniro ni tatuonera mwiroreri njira na adrerio ndita mu Kenya na ne turagicokire turakiganania bao ya kuiganania ya Kadego to Abdalla no nyende kuga wa mbere mufira ni mufira na watho wa mufira na uginya rumirirwo niguo andu matingithakirwo raf matinde magitegwo gucoka gugituike ati mundu agitegwo ati ni kiria undu ucio ndiraugite Harambee Stars ndi gucindana ni madena shida Harambee Stars ndi na shida na no ni rathire gikiro kiu kingi ni guthige gikiro kiu kingi ndiguthige gikiro kiu kingi kirathio ni bũrũri wa Ngazija niguo Comoros na timu ino ya Misiri good bitu na baithatu na tugathaka na Togo mubira wa mwisho next week twahotwo ri turikie mwisho gikundi kiu koguo point yakwa ni raingirana ni njega ndiraingirana tondu ndiraugite Harambee Stars ndigwika atia ndigucinda Misiri ni gucinda na Misiri githitio ragithire gikiro kiu kingi kia mubira uyu ni mubira wake urathakwo by the way urari wa gwetha mweka wa gwathaka riri mbitika cia African Nations Cup ile igakorwo Cameroon next year igakorwo Cameroon ndiko Cameroon gugithio mabũrũri 28 ri Kenya ndigakorwo yumwe wamo niguo na otakiria ri ota mubira ri ona siasa ifatie gukorwo guo mtu akishindwa anakubali ndaikia maitho gatheti cia cio muthe gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation ndakora gatheti ya The Standard ya turokeria siasa na iratira ati marora miario rerario ni Raila marora miario rerario ni Ruto mathima marora ni marona riu Raila na Ruto marakoya rumwe kana nitamenjire emwe riu no guthi undu wigwe Raila na Ruto ni meka atia ni manyitana ona chairman wa ODM nogwa eguikia mugamba akauga atiriri ni he bata mwikare muya ati githurano kiroka gutire mundu gacinda atari mwena wa either Raila kana mwena wa Ruto dana kwirogwo maita maingi githurano giki kingi either ni mwena wa Raila kana ni mwena wa Ruto gakorwo gicinda makiaria ri waiga uguo Kamau na ira ri ona gutinia hanini ri kurari na gikundi kiki kiregire ni giguthondeka a winning formula gigutongorio ni Kalonzo Mudavadi Gideon na Wetangula kiretwo Kenya Alliance One Kenya Alliance tondu
mundu uthikagiriria andu othe na uthomaga maundu na wiciragia ri njiguaga makiuga siasa ni numbers woka na kimetha-ini ndikwenda kuhuthia mundu wi no ungikira andu acio mathabu makire o mundu ararehe metha-ini ri na aya angikira mekurehe metha-ini ri no wone ati rũĩ runene rutire rwaitirira karũĩ kanini tũrũĩ tũnini nĩtuo tũitagĩrĩra ki ĩyo ũngĩka mathabu ma andũ tondu nĩ woka na kimetha-ini nĩ kũrĩ gũka na andũ na nĩ kũrĩ gũkirehe mbeca tondu nacio no cia bata ũteti-inĩ rĩu tũgakĩrũha atĩrĩrĩ andũ meciragia atĩ Ruto na Raila matiendaine aca no nĩ the standard Ruto na Raila ngarari iria makoragwo nacio nĩ cia siasa no ti maũndũ personal matithũraine mũndũ kwa mũndũ no harĩa mũndũ arĩ raini yake ĩrĩa abuataga ya gĩsiasa na ũndũ ũmwe maranyitanĩra rĩ nĩ atĩ erĩ nĩ mathũire na matingĩenda kũigua ciama cia gĩkabira Ruto ndendete kũigua ciama cia ũkabira na Raila ndendete erĩ marenda gũkorwo na ciama national no na tũrĩa Amerika gũkorwo ciama igĩrĩ kana Ngeretha gũkoragwo ciama ũguo no nĩ gũkĩra andũ angĩ marenda kĩama gĩa Gĩkũyũ kĩama gĩa Ikamba kĩama kĩa Baruya kĩama gĩa Kalenjins ũguo no erĩ Ruto na Raila morio marauga mangĩenda kĩama national koguo hau magakorwo megacĩra-inĩ gaka kamwe nĩ ndanyita ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrĩa yatwĩra atĩira mũthenya wa ira rĩ nĩ ũndũ wa kuma mahotana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ kana gĩthurano rĩrĩa rĩahotanirwo Kabuchai Matungu na Machakos andũ aya ana rĩ na tũraria ũhoro wa Mudavadi Kalonzo Gideon na Wetangula they are Boyd mena kirugari kiuga mena miaki ya kioteti ni marona ru no mahotana bũrũri mũgima Njoroge kwanyu nĩ ikino tũngĩthi nawe ikino rĩ nĩ ũkũgeithio nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ makũĩ nĩ gwitũ nĩ harĩa magumu nĩ kũgeithio nĩ andũ aingĩ tondũ nĩ manjũĩ tũngĩthiĩ Kangema by the way tũngĩthiĩ ona umarĩrĩ ona uma centro yũngĩthiĩ Gĩcũa-inĩ yũngĩthiĩ Northeastern yũngĩthiĩ Turkana yũngĩthiĩ Gĩthii mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo good yo nĩ ngathĩti ya The Standard katũkĩ ngathĩti ya Daily Nation no ĩratwĩra ũguo no ĩratwĩra ũhoro ũcio wa kakurendekithio hi kana kakurabangwo mũndũ gwĩtwo Ruto na Raila manyitane na mũndũ majagio ayeni na ngathĩti ĩno rĩ nĩ yangenia andũ nĩ acori andũ nation metha kabica hindi no marokete mathako mari guko Kenya National Stadium last year na mahanaine uniform ya Kenya eri marehe kabisa kega muno mageithanĩtie ũrĩa Ruto rageithania thikũ ici na Kaira irekĩra gakobia ta karĩa ka Ruto okay Ruto nĩ amenyekete gakobia gaka nĩ gakoge signature yake na kababa nĩ ũrĩa gako kahana gakuya kababa nĩ ũkoĩ ndikoĩ ta karĩa kaba wao yes kwĩrwo atĩrĩrĩ Ruto Raila alliance anything is possible uti undu muritu siasa-inĩ no manyitane by the way na nĩ nĩkĩ nĩ harerwo nĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ta kwĩrĩhĩria marerĩhĩria nĩ ũrĩa monetio nĩ ya Mudavadi kũratuĩka mwena wa kwĩna Harambee House Mandarins akabo ĩrĩa ĩrarehe oko wa Kenya movement kana oko wa Kenya alliance ĩtarenda kũigua ũhoro wa andũ aya erĩ rĩu nĩ ũrĩa erĩ marekwo atĩ kũrĩa nĩ kĩrĩa rĩ rĩu no manyitane na anything is possible nĩgetha mang'ethanĩre na mwena ũrĩa kama ũtareke tũkorwo twĩ honest to even to our listeners andũ ake ũritũ wa gĩsiasa ũhana atĩa nĩ andũ marĩ na ũritũ mũnene na ũritũ mũingĩ wa mbere mũnjĩtĩkĩrie ngĩarie siasa cia Kenya nĩ ũkabira na numbers na numbers iria wĩ nacio ũngĩrora mũndũ ta Deputy President William Ruto kwa rũrĩrĩ rwa Kalenjin mbere gũkĩra Gideon Moi ĩtwarie ma thaa ici kĩngĩtano Rift Valley Ruto mbere ũngĩthi kwa rũrĩrĩ rwa Jaruo andũ acio matiendaga kũigua mũndũ ũngĩ mendaga kũigua Raila koguo mũndũ kwa already nĩ hena ha gwĩkinyĩra ũngĩcoka tonye kwa Musalia Mudavadi kũrĩa eragwo kĩama gĩake nĩ Village Party Raila ariona gĩcunjĩ kĩnene ũngĩthiĩ Gĩcũa-inĩ ena gĩcunjĩ kĩnene Ruto oka gũkũ kwanyu Gĩkũyũ-inĩ arĩ na andũ ĩretiguo haya ũngĩcoka ũthiĩ na gũkũ North Eastern kũu no magayane koguo andũ aya erĩ na ndikaerwo ũndũ mũru ndauga ũguo mangĩnyitana na ũmwe wao kana mangĩnyitana nĩ ũhũthũ mageka atĩa no mahotane no rĩrĩ kura cia Mũgĩkũyũ cingĩthiĩ kũndũ kũngĩ matingĩhotana
Mũgĩkũyũ agĩthura mũndũ atarĩ ũmwe wa yerĩ matingĩwini nĩguo ngathĩti ĩrauga nĩguo ticigo ciaku nĩguo netere ũgĩthoma ũkĩandĩkaga notes nĩ magũbatara rĩrĩ nĩgetha macinde nyũmba ya mũmbi Oro go support ni nyumba ya Mũmbi no gwathana. Ona nyumba ya Mũmbi ĩngĩ gũka haha no hinya. Nyumba ya Mũmbi ĩngĩroria kura ciayo mwena ũngĩ na kũrĩa gũciroria nao makoma nyitanĩte mwena ũcio nĩguo ũkahotana. Thank you. Haya rĩu ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ no rĩ nĩ kĩgeranio gĩa KCP. Nĩ kĩagĩa na scandal. Kĩgeranio gĩa KCP gũgwĩka ũguo Kamau ĩ. He mabuku mendagio ma co-test ma rĩrĩ. No rĩkana mabuku marĩa twendagĩrio ma rĩrĩ ma kĩgeranio mena past papers. Igeranio ciendagio tatũthiĩ page 7 igeranio cia tene tatũthiĩ page 7 igeranio mwaneka cigeranio twaneka ibuku rĩu published nĩ andũ maretwo rĩrĩ distinction na rĩrendagĩrio thukuru ndongu rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho rĩ kĩgeranio gĩa gĩthũngũ rĩ kuba kĩũria namba 1 nginya 15 ka passage gakakoragwo ho rĩ noko karari ibuku-inĩ rĩrĩkũ ibuku-inĩ rĩrĩa haya ibuku rĩrĩ rĩendagĩrio twana tũtongu tondũ nĩ twana twa thukuru cia private academies ndongu kũrĩa ndathomagĩra rĩu koguo ciana cia thukuru iria cia public matangĩhota kũgũra ibuku rĩrĩ rĩ kĩgerio gĩkĩ matiramenya nĩ kĩonirwo nĩ arĩkũ nĩ arĩkũ arĩa angĩ atĩrĩrĩ Njoroge ũrenda kuga atĩ kĩũria namba 1 nginya namba 15 kĩgeranio gĩa gĩthũngũ gĩa KCPE kĩrarĩ kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa na to ũguo kuma namba 39 nginya 50 ciũria ingĩ 11 max ingĩ 11 rĩu kĩu nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ kĩrekagwo nĩ kĩrĩa andũ maroria nĩkĩ gĩatũma thukuru imwe ikorwo na advantage cia private ĩkarĩ atĩa mweri wa ĩrĩ rĩ ibuku rĩu nĩ rĩendagio koguo andũ arĩa mahotete gũkorwo magũrĩrwo tondũ rĩkĩrĩ na goro ciana icio ciĩna max 15 already tondu hatikĩrĩ ndĩrona nĩ tũcoreirwo wega mũno already membere gũkĩra aya iretwo close testing neck na rule the actual haya neki gocia nĩ megũkiuga nĩ kĩ kĩratũmire meke ũguo ndeto icio ingĩ nĩgetha tũthomere mohoro ma rũcinĩ nĩ atĩ andũ a mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ rĩu nĩ mekwanjia gũthecwo njanjo tondũ nĩ ngathĩirio nĩ arĩa mararĩ makorwo ikĩreka-inĩ rĩa mbere gũtirĩ hĩndĩ mũgĩko njanjo thaa ici mũthecetwo andũ ngiri by then nĩ ngũthecwo mũthĩ mũthecetwo andũ ngiri 60 na mwarimũ kwa mũthecetwo andũ 1 million rĩu koguo andũ arĩa akũrũ we are moving to harĩo andũ kuma mĩaka 58 arata kwa bunu Kemiri wa Tororo Iro Njoroge wa Nadarasi Kem John 511 arĩa mũkĩrĩtie mĩaka 58 rĩu nĩ inyuĩ mũkwanjia gũthecwo njanjo rĩu nĩ ũkũnjĩra ngũtarĩrie gacĩra ka mũndũ arĩkia gũthecwo rĩ mathĩna marĩa marathiĩ magĩkoraga mũndũ kana tũndũ tũrĩa twĩkoraga mũndũ no nĩ maũndũ ũngĩhota kũmanage nĩ gũgũtarĩria kwĩna mathĩna no kũndarĩrio kahora depending na mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana no marĩ wathecwo mũthenya wa mbere rĩ mũthenya rũcio nĩguo nganina thikũ 8 mandathecwo wega kuga nĩ wega haya mũndũ athecwo rĩ nĩ ũraigua rĩrĩ nĩ ũraigua fever hanini na ti fever nene na ũndũ ũcio ũngĩ wa mbere rĩ kũnogerera na ũndũ ũcio no nĩ kawaida na ndĩrĩgwo maũndũ ma kawaida ũtagĩkorwo wĩna thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ mũndũ nĩ arakerũra maithe tũtinoria ndagĩtarĩ Nyathio kana mũndũ angĩthecwo no akunde tũgĩcokera tũkamba kũrora mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na maũndũ mega mũno nĩkĩrona twĩna ũmũthĩ nĩ Friday nĩ kwĩrekereria tũgũkorwo na gavana wa Kiambu Dr. James Karanja Nyoro tukirora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu na bũrũri-inĩ thutha ũcio tũgũkorwo na Pastor Kuria tukwaranĩria nake maũndũ megiĩ ũguo kũhana kwĩna kĩhuhũkanio kwĩna maũndũ maya rĩ tũngĩhota atĩa gũpenya na nĩguo kũritũhire mũcara gũtirĩ mbeca gũtirĩ mawĩra nĩ mathiru mĩciĩ nĩguo ĩritũhire maũndũ ma tũcĩra twagacĩra kana mũndũ angĩhũthĩra ga gũpenya kwaritũha kama mũndũ angĩenda gũtwarĩria atĩa kwĩna njĩra ya SMS ĩrĩa nĩ 2248 na ũtwandĩkĩre woni meciria maku na kana kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya kwaranĩria na ithuĩ SMS 22488 kabisa Silet. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie kũgĩa na gĩikaro na thirikari nĩguo gũteithũra na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga thirikari na KTDA arũgamĩrĩri aya maugĩte atĩ ndũgamano ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũthũka gwa thoko ya macani na mũthia-inĩ mũrĩmi nĩwe ũkũhinyĩrĩrĩka Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria
Njikaikanio gatagati ga thirikari na KTDA ithiĩte na mbere na gwĩkĩra maroro rũhonge-inĩ rwa ũkũria na wendia wa macani, o mwena ũkĩenda arĩmi manyitanĩre nao mbara-inĩ ĩno. Arũgamĩrĩri a ithe ithano kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte mwaki ũyũ wothe wakĩrĩirio nĩ thirikari na atongoria arĩa manahotwo ithurano-inĩ cia nahau kabere na marageria kũingĩrĩra ũtongoria wa KTDA na njĩra ya gũthoga ithurano cia ithe matũũra-inĩ. Na kuoguo marenda kwetha mũrango wa thutha kũvĩtũkĩra kũu andũ arĩa mareciria no magĩa mweke wa gwĩka atĩa wa kũmatongoria. Na that is the bone of contention. Wakulima ni quiet. Hata ukiangalia saa hii andũ no sai maratua matingĩkorwo magĩtua saa hii mena thina. Why are they coming to remove directors ya mathurĩto nĩ arĩmi moke ma impose directors a factories? Atongoria aya mateterithĩtie atĩ arĩmi nĩo mamahete mweke wa kũmatungatĩra na angĩkorwo thirikari ĩna wendi wa kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ magĩrĩirwo kũgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri aya arĩa nĩo mũgambo wa mũrĩmi. Ithuĩ nĩ tũrenda kũrutania wĩra na thirikari, no thirikari ĩtegokage gũtũhũra ũtukũ. Tarĩu kuma ngucanio ĩno yambĩrĩirie thoko kũrĩa Mombatha no gũikũrũka ĩraikũrũka, ona mwaka ũyũ ndiũĩ arĩmi megwetera bonus ya mũthemba ũrĩkũ. No thirikari ndĩra address maũndũ acio tondũ agũri makoragwo sensitive mũno, mangĩona ta mwĩna ngucanio nĩ mambaga kwĩyeheria. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga John Mithamo augĩte no megũthiĩ na mbere na mũbango wa gũthurana tarĩki 10 ona thutha wa igoti gũkararia watho wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũraheanĩte ihinda rĩa mĩeri 3 rĩa gũtabania ithurano ithĩ-inĩ cia matũũra-inĩ. Ithuĩ tũrĩ akũria tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo Companies Act, kambuni itũ ya ndima kana ya thumaita kana ya kagaita kana ya kimunye, tũrahũthĩra Articles of Association cia kambuni itũ gwĩtia mũcemanio wa AGM. Na kuo mwena wa Murang'a arĩmi makĩria ma 10,000 kuma matũũra matiganĩte mwena wa Kĩgumo nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mĩngũrwa ya macani kuma kũrĩ wabici ya mũmbunge wa Kĩgumo ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa KTDA. Hatirĩ na number specific ĩrĩa ingiuga atĩ ngũhe mũrĩmi A na ĩrĩa ngũhe mũrĩmi B, ĩkũ depend na the need ya farmers, but simply minimum at least mũrĩmi ndekwaga itina 500 angĩheo thĩinĩ wa factory yake. Arĩmi aya nĩ amwe a arĩa mamunyĩte macani mao nĩ ũndũ wa kũrarakwo nĩ gũthũka gwa thogora wamo, na rĩu marehoka rũhonge rũrũ nĩ rũgũcokereria nguma ya mĩaka ya tene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Riboti cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie atĩ kuma mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũtuthũke, namba ya arwaru hamwe na ikuũ ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu atongoria matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũhinyĩrĩria bata wa andũ kũheo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, amwĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrĩa ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 yũragĩte andũ 26. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra bũrũri, mũingĩ nĩ ũrĩtio thiĩ na mbere gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, amu kũrerĩkana mũrurumo ũyũ mwerũ ũrĩ na morũrũ makĩria ũkĩringithania na mĩrurumo ya mbere, na nĩkĩo namba cia arwaru irambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mũrimũ wa COVID-19 ũtambĩte na gĩcunjĩ gĩa 16.5 harĩ igana, amu kuma kũrĩ ithimi 8,976 cirutĩte arwaru 1,963. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yandĩkithĩtie ikuũ ingĩ 26, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ ciothe ikinya 2,092. Kumana na ũrĩa namba cia arwaru o hamwe na ikuũ cia COVID-19 rongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩonjũri nĩ orĩtie Akenya metĩkĩre kũheo njanjo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, amu ĩno nĩ njĩra ya kũgitĩra mĩoyo yao na makĩria kuona atĩ mũrimũ ũyũ wahota gũikaranga gatagatĩ ka mũingĩ. Niĩ ndĩ mũthenya cindano ya COVID na hatirĩ ũndũ ũmwe ũĩtanĩte harĩ niĩ mwena-inĩ wa ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Kuo nĩ ngũria andũ a Kenya, ũngĩigua handũ ĩrathecanwo thiĩ ũthecwo tondũ kwĩgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia.
He might destroy him who holds the... Nake mutungatiri wa kanitha wa ACK All Saint Cathedral County ya Nairobi Sami Wainaina augete ni muwadu aria merega gutorio ni murimu uyu indi akihonana nikio riu aroria muingi wimenyerere na ndugetikire kuhenererio ni andu aria maratambia muhuhu ati njanjo ya COVID-19 ni njuru. You can choose to die of COVID or get the jab. It may have some side effect like any other medication. Please, let's be careful with people who spread bad rumors. We are an educated community. Let us take the jab. I was even going to ask my brothers as a way of demonstrating, if we are not seen to be jumping the queue, twende zote tupatiwe hiyo vaccination. Tuonyeshe kuambia Kenyans it is right and proper to do so. Na kuo kaunti ya Narok Governor Samuel Ole Tunai ni oriti aikari kaunti o matigetikire kuitukwo ni mweke uyu na meyumirie niguo maheo njanjo amune thũrimĩtwo na njĩra hinyu niguo gutigira ndiri no gwati o wothe kuri muingi. Na kwa hivyo tunauliza ya kwamba wale ambaye wako na bahati kama health workers na wale frontline workers kama security na wengine ambaye wako naye waweze kupata hiyo chanjo ndio waweze kuhudumia wale wengine. Tunai augite gukinyiria riu andu 658 nio mamukirite njanjo kaunti-ini yo na mihango ino no iguthi na mbere amu kaunti yo ehetwo njanjo 3,000. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni. Na nĩ wega muno Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Onjoria kaunti-inĩ ya Nyeri maugĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ yagĩrĩire kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ngirabu ya gũtamba kuonania atĩ kaunti ĩno ĩratĩmĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100. No na kũrĩ ũguo maugĩte atĩ kũhinga kaunti ya Nyeri ona angĩkorwo nĩ gũgũkorwo na umithio nĩ gũgũthingithia ũtonga na njĩra ya andũ makerira thutha-inĩ. Martin Munene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arwaru 20 ya murimu wa COVID-19 aria mari thibitari-ini itiganite kaunti-ini ya Nyeri mari hatikaine undu marabatara guteithĩrĩrio kuhuhia na macini. Ngirabu ya gutamba kwa murimu uyu kaunti-ini no iratimira hari gicunjĩ kĩa 25 harĩ 100 undu uria atongoria a Nyeri marauga wagĩrĩire kuhahura o muikari wa kaunti ino. No na rungu rwa ũgwati ũyũ nĩ kũrĩ aria marathie na mbere kuna watho na mĩkana ya kugirĩrĩria gutamba bagwa COVID-19 aya makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho macio. Mimi nilikuwa pale nilikuwa solitary pale na choma sigara ndio afande akaniita nao nilikuwa na barakoa. Siweza kuona watu wetu wakiangamia na COVID. Mimi nilikuwa na ofisa nikienda kununua na mask nyingine hii ilikuwa na shamu nikasema ni yeye ninunue nyingine. Kwa kweli wakati nilikuwa nimetoa igoti ire manyitite na mahitia ma kuiga mioyo yao na aria angi ugwati-ini wa kunyitwo ni murimu na ari mahete iherithia ria gutheria itura riao kwa ihinda ria thiku 7. Yuka hata siku moja kufanya kazi ataletwa kotini alafu tutaiconvert itakuwa fine. Sawa sawa? So mtafanya kinito community service for 7 days. Sawa sawa? Thirikari ya kaunti ni rutite mukana wa kwera endia airio makinya mawatho maga guthimwo ringi na maheo marwa makuonania matire na murimu uyu. Ngari cia ũkui wa mũingĩ onacio ire ndurumeni-inĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mawatho ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ aikari a Nyeri. Na arĩa nginya matereba maya ma ngari tondũ nĩ maninire mawatho marĩa mekĩrirwo nĩ thirikari rĩ matigĩrĩrwo ngari nĩ cianjia gũkua ũrĩa ciagĩrĩire gũkua tondũ rĩu gũkuagwo ta ũrĩa twakuagwo tene gũtarĩ corona. Gũthimwo ingiuga andũ mathimwo ona kwa gutire bia ari andu metikira gwikira mask na andu methambe na metikira guthimwo. Ene mikao ona one manyitite mbaru mubango wa gutigirira ati mawatho maya ni marumirirwo. Tutingera kubingana na thirikari uriero na ari wega no tungiciragia hihi kaingi na kaingi tukagirwo haria kuracirio okorwo ni horo wa andu a mikawa niguo tukera county government na national government what we are going through. Tungiuria okorwo ni tuguthie guthimwo na tutikurega tuthimwo ringi tureherwo services icio hakuhi hihi uthaya kana ha PGH
makendekithia angikorwo no nginya mathimwo kihoto ni thirikari kumarehera marihi ma ithimi ici kana egwithie thogora wa guthimwo. Tuthimwo tuhu no gugithima andu gutie mundu gikigiria mathimo tutingirwa na thirikari ndigathimia andu no marihi macio tungiuga twehererio. Munini wa County Commissioner County-inĩ no Joseph Mwangi augĩte nĩ gũkorwo agĩtongoria baragiceni ya kunyita ngari cia ũkui wa mũingĩ iria irauna watho na kũhinga mĩkawa ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩgĩthingatithia mawatho ma COVID-19. Ene mĩkawa na endia a irio makauga atĩ mĩtaratara yothe thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia ĩkorwo ĩkĩririkana atĩ ici nĩ biacara na matigakorwo makimahinyĩrĩria kuona nĩ makoragwo na itemi nene makoragwo makinyitirira matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkũngũ maitũ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa aratana andũ a nyũmba ũndũ ũmwe na arĩa marutaga wĩra nao macakaĩte mũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media mwena wa radio ũgwĩtwo Robin Njogu na ũrĩa ũgakorwo agĩthikwo kwao kũrĩa mwena wa Trans Nzoia mũthenya wa rũciũ. Gatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithe ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa mohoro ceceni-inĩ cia radio iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services Robin Njogu acakaĩtwo ta mũndũ ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake na ũrerutĩire gũtigĩrĩra atĩ ũmemerekia ceceni-inĩ cia radio nĩ wagarũrũka ũndũ ũngĩguna athikĩrĩria. Ndũmĩrĩri-inĩ yake abitha ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ director wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Services Joe Ageo, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media Services wa Shira wa Rũrũ augĩte atĩ kambuni ĩno nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ urakuĩte kana urakũrĩtie rũhonge rwa mohoro ma radio na gĩkĩro kĩnene. Amemba a family yake macakaĩte mũthuri na baba journalist and editor whose contribution to journalism was well recognized across the industry. At RMS, Robin was in charge of all our news and current affairs programs on radio. His firm and visionary leadership ensured high-quality products across all of our 13 radio stations, a majority of which are leaders in their respective markets. To say that Robin loves the children will be an understatement. Robin's children are his life. He was there for all their major events in life. He involved them in everything he did. He introduced them to all the relatives. He went with them for all family functions. He informed them of any major decisions he was taking. At family meetings, each child got an opportunity to chair. Each child got a chance to speak, to argue their point, to be heard. Nĩ wega naho nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Wathi na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday na Friday kaingĩ nĩwonaga maũndũ makoragwo tutikuna watho no tukoragwo turegerete kiasi nigetha tutigirire ati ona ithuĩ nĩ twakũhe mood ya weekend na kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte. Alex wa Jamii Pishori geithĩka mũno na Ndani Kanithiga ũndũ ũmwe na mũndũ gũtwo Steve Ogene Mbũrũ wa Mũthoni geithĩka wĩ Dandora Mwalimu Weston Nyakenda wa Njũgũ na geithĩka wĩ kũrĩa Gĩthima Mũnyũ na kũgĩthima Mũnyũ wonaga family yake nywa ndagĩtarĩ Salimia wao sana. Mũndũ gũtwo Virginia Gathoni ndakwena wĩ Ndũnyũ Chege Gathua Skylink All Kalau geithĩka mũno. Mũndũ gĩtwo Gĩcuru wa Raini na mũndũ ngĩhoretwo Karori Hiram wĩ kũrĩa ũraigo mũthĩ Firirida wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Naikuru na mwĩmenyerere mũno kũrĩa Umoja 2 kũrĩa Lanet Umoja 2 geithĩka ikũ wothe na mwĩmenyerere mũno kwĩna mũrimũ. Ndoke hutie ndũmĩrĩri ĩmwe harĩa message-inĩ ya 224 yakwa ya personal mũndũ anyarĩkĩra na njĩra ya kawaru njĩra njũrie kũrĩa thukuru-inĩ wa Marĩra boarding nĩ thukuru ya thirikari ati gũkũroya nĩworĩ ciana iria iraingĩra kuma kĩrathi gĩa kana nginya gĩa kanana no thirikari nĩ thukuru ya mũingĩ koguo ndamenya Mwalimu Njago nĩ ĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria nĩ kũrorio ciana ikoywo rĩ cia kũingĩra class 4 nginya class 8 tondũ class 8 nĩ marakĩhingire thukuru thutha wa gwĩka kĩgeranio kĩao kĩrĩa kĩathirire mũthenya wa gatatũ Kamau hutia andũ erĩ atatũ nĩgetha coka tũke ngathĩti-inĩ he mũndũ wandũmĩra message ngwĩre anaitwa nani Moses Karanja
ajira atiriri you should not take alcohol or any related drugs within 48 hours of vaccine administration. Otherwise, any adverse event may arise, might be interfered by secondary drug intake otherwise. The vaccine has those side effects, including headache, lack of appetite, feeling too or vomiting, tiredness, feeling sick, and you should take a lot of water. Yes. Unywe mai, na ukimenye agowa aria meguthecwo muthi, umenye ndungikunda umuthi, na rucio no Sunday, Sunday no igirire. No kerure. Ni tugugithie njanjo. Ni ndona mundu ugwitwo atia, uyu aretwo uyu aranjira ona kene arathecirwo etagwo John Honest uria wako uria itura ria Bahati na tutakutafuta ukuje huku siku moja. John Honest he mundu etagwo Ishmael wa Njohi ni wako uria Kirinyaga ni mugiko ni muithiramu aranjira assalamu alaikum. Ndirona no murathi o wega ndimwiroreire mundu angiro assalamu alaikum acokagia atia alaikum salam alaikum salam. Yes. Manmea kuma Gitengera ndari na uru thengio muno manmea no ngeithia ratugeithia cia rucini Faith wa Nyamakima thengio muno na pore nikana nigekuigua wega mundu gwitwo Gacero wa Plus Motors ona kene atugeithia rucini na ugeithiria Mr Mwangi muno thengio gitao better best nduri waga gutuma message kumende atwajiririe kibindi giki kia rucini ona Zaka Maina ndari na uru arauga thank God muthini Friday na tumugeithiria Pastor Karogo wa Bahati Nakuru jitikiria tu de second igiri ndumiriri ya macakaya umwe ni Simon wa Njogo Kimakia yatigitwo ni mamu ni gondandikirwo ni mundu haha haya ucio ngi ni mundu gwitwo Jane Wairi Mwanjoroge Jane Wairi Mwanjoroge ni yatigitwo ni muthuri wake gwitwo John Njoroge kuma haria handu hetagwo Mayaihi Mayaihi ni haria Gikambura na pole sana kuri family yo ya Kamae ni undu wa gutigwo ni yua mundu mwendete gwitwo baba wanyu gwitwo John Njoroge tugicokereria ni kurora ngatheti na ngatheti kurora kigo kwa kigo demwa kwa demwa na kama noke hatari kuongerera kana kuruta o tiga kunokoreria na gutenderia iria ifatie gutenderia good. Ndona ndege muno matumete ndomereri Kamau ta mundu gwitwo Birani Gicuki mundu gwitwo Budagita urira njira ngeithanie kuria hori family kibabu na andu ingi muno tangeta guthoma ndomereri cio nundu wa matha na tukamera inyuothe hore hothe muri karibuni sana nigetha tuingire ngatheti-ini na Kamau kwenda twambire na ngatheti iriku Daily Nation na thengi wa Boi wa Githura ni andomira uhoro munene nego ko forwardera uhoro munene waboiga itheka uhoro munene itwabe tuthome ngatheti ya Daily Nation na iraria ora wa wici wa kigeranio to page 7 kana renda ne ndo abu wa Githura inde ndo ri muri atiriri atumia sakori hakoragwo na mwiritu itagwo Zipora Macharia ri na Jude Thongori ri na wakarege kana Matha Mwangiri kaya atumia sako yakuire thengio tuthie page 7 yes uhoro munene riu ri yes ciana ni cieka kigeranio kia 8 gia KCPE niguo na kiria kiro na thiko ithatu kimwe kigeranio ria marekire gitagwo gia Githungu okay nikio rona gicabitwo haha karatathi namba 7 gwacoka gwatuika atia gwatuika atiriri kurathia atiriri hena ibuku ria Ndirio muri wa iri na ibuku riri kiendio riri endagio tondu rikoragwo na riri na party na igeranio igeranio ni kuga atiri ni ta riri past papers no ru gwiciana cienderio ibuku riretwo riandikitwo ni company retwo Distinction Educational Publishers cienderio cio tire kurigura tondu ti ciona cio thingota kurigura ri ciina bahati tondu kigerio kiria kirekirwo rita riri kibuku-ini ririko kibuku-ini riri na ni kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa na ibuku riri ti mamwe ma mabuku maria mahitukitio ni Kenya Institute of Curriculum Development no cukuru no igure na huthire agikono ya Ford toguo woiga ati kigeranio gia Githungu kuma kiuria namba 1 nginya kiuria namba 15 kirari ibuku-ini ririko ona ndokorekerie hau kuma page kuma kiuria namba 39 nginya 50 ona cio ni kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa toria kirari ibuku-ini riri ogwo ni kuga ciana cia thukuru ndongu thukuru cia private tondu ni waige maraguriirwo ibuku riri makuhituka Githungu giothe ta imagine hetwo max 25 Kamau 26 free free ogwo no tajira mwana ora muracindana nake kani mugai mundu hetwo max 25
ucio ndakire mbere muno atiga cigana akinyie kigeranio gisetagwo ni kana kigeranio kiandikagwo ni kiagire gusetwo ni arutani rungu rwa neki tondu ndiraigua thena kuratika atiriri tacoka page 1 ugicoka page 1 ya Daily Nation nirakwira test hari andikitwo rule hari grofio are set by subject panels comprising experts from exam council, education ministry and universities. Arutani no other ni arutani no mundu ari murutani acoka agituika ugatwarwo pano ya guseta kigeranio macoka munyitane na andu a ministry ya githomo na kanjo ya kigeranio nio Kenya National Examination Council na ruwa doa arutani ya universities no masetaga igeranio matiro uguo kana matironete ka undu kau no wage kunoti dio reke dige kumatwira but matira expectaga atiriri no ikorwo ito ndona igerio ni shokagirwo hata ukora kiuria tanu twageragia kuya past papers cia riri cia miaka iri yari na hau kabere tukageria ago ni GCC tondu tweka GCC yarari ukarora ciuria ciuritio mukageria gucicokia nigetha gioko gacokia riu gweka uguo no gwitwo ni wici. That's a good question. Oyo riu no witwo wici kana an unfair advantage ni advantage kana ni riri ni kuhe mwahe mundu umwe kiharo gitaiganaine gya guthakira no rio wakora ngoru imwe ya mwena umwe ri iguru na iri ngi ni guikuruka ni nywe ruga mundu wariti akauga atiriri exam no umwe akauga ati what happened in the KCP paper is laziness of the highest order. Ni ugota moru muno andu amaigare the maseti ciuria wakuoya undu oreo hana ibuku riria kana kuya kigeranio kia 1990 ugagikira gikwo kirigi yothe umuthi uyu ni ugota moru muno uronanirio ni andu igeranio ciana cia riu ni njuge muno kana kari ni gakumenya giki ni nyonete kiuria giki ndanathoma handu kigeranio giki twaneka no reke ngwira tiriro tondu ni ajugaga kuhituka kigeranio ri tikwo kuhituka ki muturo na kogwa kigeranio ri tikwo gutorania muturire-ini kigeranio giki ni kimwe kia igeranio nyingi iria mona gucamania nacio uturo-ini wake. By the way hau acira wega muno no turakimahoera kuhotana aria mekuhituka niega aria mekugwa na tikugwa kugutia taragwo ni kugwa ni marks ciao cia nyiha tikugwa mundu kana igeni agoire kigerio gitigwagwo he muritu weho warehete ndimwe guku ndikana wakuma Nyeri akona PhD akohire story hana te agithomo ageretie kuhituka akagwa ni agwita maita maigana ona yetagwo ngena purity ona ngena na ruya na PhD etigwo na agwite akagwa geka atia agicokagira giki no kiambiriria gyo turo iyo no gwe giki no ture mundu umwe successful muno turo-ini tuthie page 4 na he mundu anyandikira message ajira no akene muno angiona Raila na Ruto meka bemwe na ni mundu gwitwo Ruto araragia na Radio Citizen ni ito arauga eta yari kurutithania wira na Raila atire na mahetia meho na matithura-ine. Some people think I have problem with Raila. I don't. These differences are political. Ithu kira tukoragwo nakio kana Ruto Raila kira koragwo nakio na Ruto kira koragwo nakio na thina na Raila ri no utiganu wake utati no meciria ni sita wa ideologies kama au atiringiwe urendo na ndirendo no tukiri uthu turenda guthie kundu kumwe no we urenda tugere no na ndirenda tugere no Raila is agreeable on the need to form national parties. He faces similar issues that I face. Ati Raila ri arenda tugena na kiama tutikona kiama gia Central tugena kiama kia Coast tutikona kiama kia North Eastern tukona kiama kiranyitania andu othe ta bururi wa Kenya no nani no guo ndirenda ndita Ruto na nikio turo na mathina mau arahere kana gitagotia kubingwo ku gitagotia ku mihenge arakorana nayo ri no tayo na ndirakora. Nothing is impossible in politics. They can work together, said ODM chairman John Badi. Ati kuthie kindu kirito muno tati-ini na no maritania wira hamwe no cio ni chairman wa kiama kia ODM John Badi urario guo akauga atiriri ithurano nene cia mwaka uyu ngiri will likely feature two major alliances. Ati githurano giukite na ni next year kiota gukarehe girimiti kana ngwataniro ya andu anene kana ciama nene guku bururi-ini miahuire tu koguo uria either ni mwana wa Ruto kana ni mwana wa Raila atiri undu ungi ha ni horo guthira na mundu gwitwo hena mubunge wa kudutagwo Rangwe riria nigogo akauga Ruto ni wagire kuthie kwi Raila ti Raila athi kwi Ruto Ruto athie kwi Raila akore Raila maikare thi macire tondu ati Raila we ndari acenjia maundu make ma thayu na uhoro wa urumwe wa bururi uririkane he muthenya maraingatire Cleophas Marara
andu a ODM kuria bunge ya Senate na maranyitanĩire kũingata mũndũ ũcio mena andu a UDA ni Malala ikaigatwo ri andu a Ruto marakĩreho kugereria nake Malala aigatwo ri andu ake anio ANC Ford Kenya KANU na Wiper maranyita kumutetera koguo no ona ni hagĩa nake na mwahũngi na riu hena mwahũri uratigwo wa mwena wa Raila na Ruto he mundu mwe uretwo ni ngatheti Law Scholar ucio ni muthomi wa maundu megie mawatho Makau Mutua aruga atiriri taura an Odinga Ruto team will likely lose to the One Kenya Alliance, but it's too early to handicap any races. Araiga ati Makau Mutua ni umuwe Makau Mutua yandika ngatheti na kuria kwa Twitter ni akoragwo active muno araiga atiriri ati Raila na Ruto mangenyitana ni makahotwo ni mwena wa Mudavadi Kalonzo Wetangula na Gideon. Haya no muthenya wa ira Njoroge wa Gĩthĩnjĩ umenye ngucanio ya Raila na mundu gwitwo Ruto yanjĩrĩirie thutha wa President Uhuru Kenyatta kugeithia Raila no na kumu haria 2013 ni makoretwo makirumania muno no aririkana no koretwo bururi kuma 2013 Ruto ndaigaga Raila na Raila nake he uria metanaga ndigũtinda ngĩcokera riu tugakirwo haha atiriri muthenya wa ira riu ni maranyitanire kurumia One Kenya Alliance riu mamirumetia muno maramita atia iretwo ni ya Serelak negetwo ni ya Village tondu tari mwandiki wa ODM ogwetwo ona ni Ruto mwenye uraugire atiriri that group hiyo ya Kalonzo Wetangula Gideon na Mudavadi is a group made up of tribal chieftains who believe in the politics of the past. Acio ni andu aria tungigatiriri atongoria ake kabira aria macereirwo ni mahinda mahitukite utongoria muhituke ni mahinda. People like Wetangula run village parties. Mundu ta Wetangula utongoragia kiama tu gia itura. I believe in national parties like Jubilee and ODM. Na Ruto araiga atiriri etikitie ati gukwenda kugia na kiama ta kia ODM kiria kina uthio wa bururi na ta Jubilee. Ona no araugire Kenya no ciama igire cina uthio wa bururi ODM na Jubilee. Arauga atiriri hangikinya handu gutwike ati Jubilee matiguhota guikara Jubilee ndari na thina kuma Ruto ni etekirite kuma kongekinya handu matinde kongehiuha muno kongehiuha muno that's the word kongehiuha muno ete yari gwika atia kwehera no akieheraga ri arauga ete yari ninge kuruta wira nao na Raila Makau Mutua akauga ati mariere matingika atia matingicinda group iri ingi tuke mathafu siasa ni mathafu yes ona mukenya ona tutingieka nituria mukenya ndenda ukorwo we genuine kuri ithuĩ namba itu SMS ni 22488 kana uthie Facebook page ya Inoro TV kana ona yakwa Njoroge wa Gĩthĩnjĩ ungiurio tha ici ri Ruto mangenyitana na Raila ri no mahote mwena uyu ngi ukorwo na Gideon Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Wetangula na Mudavadi twire i kana sha no twire we mwena uriku oguo tu agitwiraga ri ni wega tumuhe gakuru hanini Raila ageire kura cigana gĩthurano aina kwi milioni 6 kana 7 tuge mari na inyanya no riu cia Uhuru cia na milioni 1 iguru koguo ni 89 ODM yari na milioni 8 na Jubilee tuge 9 Raila eika haya kura ici milioni 9 cia Jubilee ri ugicirora ri Ruto arehire ta cigana kuria kwao ri kwani na kura milioni 2 na kindu koguo ici mugwanja ri nicio cia kundu Jubilee ya imwe cia Central okay no yo mundu hekire arehire he kureria Uhuru okire nacio na heria Ruto okire nacio tungiaci mwate Gĩkũyũ gĩkirie Uhuru gĩgiothe ri cia Central ni milioni 6 haya tuge Ruto okire na igire ciaraire omenye irio ho milioni cia mtu asi mwatiriri Central ri gutimu ati mundu aikagiria Uhuru Ruto ndo andu maikagia na ukabira Njoroge tuikagia gĩkabira twetekere uguo Ruto ne okana milioni 2 haya ciaraire milioni 8 omenye irio ho ni turanirwo cia gutha cigana 10 haya tuthie ka story page 5 haya page 5 ri Uhuru ni aracemanitie na governors atatu na nio acio rona hau Joho Mvuria na Kingi he mundu raugire ati governors cio ni selfish ni akwiyenda ni endi riu ri macamania ri riu kuroneka ningita gicoi-ini kwagayukana ni kwagayukana niguo ngathĩti irauga tondu naguo muthenya ucio ri deputy ni aracemanitie na atongoria a mwena ucio wa gicoi-ini matongoretio ni mũmbunge Aisha Juma wa Malindi
na wa Msambweni ugitwo Faiza Bader na mundu ugitwo Owen Baya one mubunge wa Kilifi North, Katib Mwashetani one ni wa Lungalunga, Lamu Senate etagwo Anwar Loitiptip na former senator Drakolire wetagwo Hassan Omar na macamania ri maragire ani kwenda ni mwendo wao na no ni maraco hekigo maragire ati ndia Raila arathite kuria gicwa-ini ri o muthenya uria merire o hindia tu ati ni araruzire touch nao o hindia aramerire matigathondeke kiama kiao meta aikari akos no likana Raila akimera ati kuna haja ya kutengeneza chama hapa juu nyinyi ni part of the ODM which has a national outlook no nyita hadu wa kuthondeka kiama kingi mwiku coast ri na twina kiama kia ODM mwe party ya kiama giki kia ODM na kina uthio wa bururi ri mutiko thondeka kama kanyu na mutikari o guku ri na tutimugiritie muikare ku ukiari ugo ndayuri atiriri no ni tugugetha andu ataramu a maundu ta ma muthemba ucio ni wega riri andu mena kiama kiitura riao kana wega ni tukorona kiama ya bururi ni riri rora Gĩkũyũ mena kiama Kalenjin mena kiama Jaluo mena kiama Ikamba mena kiama uguo niguo wega kana ni hindira twina uguo Raila na Ruto maugaga kiama kimwe kana igire cia bururi wega ne ndina maundu meri ngenda kuga ndita Njoroge wa Gĩthĩnji na ndita uria mundu angitaura maundu wa mbere hindira kwagĩa na ciama icio cia kuria matura-ini ri ni kulokaga andu angi ni matuikaga locked out taru for example ri ugikorwo wi wa kundu ta Western na ndwendete Mudavadi na ndwendete Wetangula waga kuoneka ukimanyita mbaru ri wina murugamo independent ri no ikagio nja. Another thing hindia mwena kiama kyanyu mwitura-ini ri nikimuheaga chance ya kota kubagini haria nationally tondu ni muheaga kiria itagotia handu ha gukinya murekinya tondu ningi wathi wi wika ri ni ukwaga mundu gukunyita wega ne gwika atia wega ne atia ni hindia tukagia democracy twendire kagi marondo ati ni gwakorwo na ciama ta ithatu nene bururi-ini tondu gukoragwo na Labour wakona na democracy itagotia Labour liberal na conservative hindia gwakinya hau ni gwakorwo gwikwega kana ta America gukona democratic na republicans dalili kana cigo cia mubunge wa Kajiado North Joseph Maje aikarire hau ikarire augire bururi uyu ukagerenda twakorwo na ciama igire na acio ngimathi independent ciama igire cia siasa acio ngimathi independent ni tukwota kuhura kabira handu gucokanirira twetagwo tribal cocoons Gĩkũyũ riu rumwe mwaka mwe Gĩkũyũ tuoka twi Kalenjins tuoka twi Baruya tuoka twi Kena kai gutangikorwo kiama kimwe kina ithuothe niguo kiuria kiu kingi na riri taru no kona Republican na Democrat no kora mundu wa Democratic kara Gĩthumo na mundu wa Democrat mwenzake kara Kiambu no ru ni hinya muno kore mundu wa ODM Kiambu no kore mundu wa ODM muno Gĩthumo kiuria kiu kingi na ni wira wakwa ni ucio Ruto mangenyitana na Raila ri tondu no manyitane Ruto na Raila no meke atia no manyitane tanga ire koretwe kiruma Raila ri makanjia gutwira atia kieleweke ire koretwe kiruma Ruto ri igatwira kieleweke matakiri hau ni manyitaga magithire kumwikira hindia kwari na ODM githike mari ndo nanyita uria ndori Njoroge ndirori atiriri Ruto mangenyitana na Raila niguo Ruto ni manyitana nao na Raila oguo na ni mauga tuguthi rugendo ruru hamwe andu atanga ri aria maragia ruthiomi ru turari nawe ri makoiga atia haya aria akieleweke maigaga Ruto ndakaheo ri makauga atia riu aya kieleweke matire hau niki matakire munyitaniro-ini ucio kieleweke riu makire mwena ungi kieleweke riu mathiko riu matiagethie riu kiria ona kone no OKM matigethire riu nyumba ingi riu matire haha kieleweke riu ma nyumba ingi tu ni mekweherera atiriri niguo ciacaira ndekaga ni guthomithia kieleweke riu ni mathire nyumba ingi niguo ndiroiga kieleweke riu ni mathi nyumba ingi haya na otanga ri ni mathie nyumba ya ino iraira magathi kwira Raila na makoretwo makimurumia no githe ndoigwa maiga atiriri gutikoragwo na thina gatagati kao thina uria ukoragwo ho no ideological taruga ma page 6 hanini na ndoro cio na kiha muno by the way ndio gakuhutie tamaka ni kwagite mundu unyititwo ndu wa ikukia Wambua haya Jennifer Wambua akue na kwa kurari ngaihiga thigari rathi gucaria handu ikaga na ndathoma haha rugano ndona atiriri kugikoragwo mundu na ni homicide kana ni mandari Kamau kwaga kunyitwo mundu ona omwe gatagati ka mathaa 48 ri within 48 ni clue ri ikoigere iyo problem ikoragwo ithogetwo by half
chances cia gukaga kukanyitwo mundu kana ugacirithio mundu ndu wa kiria kiu mathaini mau 48 maga kuoneka ri ni chance ni 50%. Na nikio ndirona ha mubunge wa tene wa Kibwezi Caleb Ndire arera George Kinoti DCI boss akuwe ciro no ritu ria wagireire tondu kungikinya handu ati mundu ni ari uragagwo na gukaga mundu anyitwo mundu wohwo mundu wa cira andu ni meguthi metigirite gutwikaga aira mwena wa thirikari. Okay, tondu no nya wabugara ari muira mwena wa thirikari cira-ine wa wici ungigitigira rugama karatathi namba 10 na utanathi ndamenya no nene ndenda kukuhutiria hani page 8 hani ni muno tondu ni horo munene muno Kamau andu maikara guko Isilire mena guoya wake tondu meko deportwo tia Kenya bahetwo thiko 14 thirikari irambire kuhe UNHCR thiko 14 yembe hinge kakuma na Dadaab no rikana uiguano wa Cape mabũrũri diplomatic gatagati ka Kenya na Somali ni muharaganu tutiraiguana na Somali riu ri kuratika atiriri andu ingera maikaraga guku ri mena guoya guku Isili tondu ndige Isili ri kuratika ni mekurorwo nginya maratathi mao wakonde na maratathi rudi kwenyu kuma December mwaka muthuru ni twahetanirie na Somali ni twakatire diplomatic ties tutiguanaga riu Kenya ni tugeretie guthi kuria Qatar tondu bũrũri wa Qatar niguo wonekaga ukinyita baru President Famajo wa kuria Somali tukaria na ina gwe president wa Qatar tukamwira atiriri tondu we niwe muhotanaga ri tamwaririe tondu riri no ngeumia muno maru wakwa ori tondu bũrũri ucio turaga haro ri mokire guku gwitu kuri utago Dadaab na Kakuma makiria mandu 400 na ingao ni Somali magioka kuma gitwika ahoi toro no kumbe Kakuma eno na Dadaab eno ri nikuo mekora yumaga nikuo itoici yumaga cigoka gutuhura riu ciumia igire ni iraheanirwo macoke kwao kana tumacokie niguo meritwo matigũikara guku tucoke tutonye Isiri omundu na maratathi andikite uguo raiga niguo ati niguo guthuthurio mundu othe na maratathi ri ni gucokio kwao. Page 10 ni uhoro wegie jajo mundu wothe ukiritie miaka 58 aciari itu haha thikiriria iwega muno na mugeithĩke rucine abuno wa Sinjoroga na Darasi na Kemiri wa Toro abuno akinyetie 58 I think he's around 67 geithĩka rucine mundu wothe ukiritie miaka 58 ni murorio mu riu no muthimo kaheo jajo na jajo no Njoroge yaheano tondu wa riri matirari maheo andu acio andu acio marari itena ria keri second phase maheo tondu ni ngatheirio ni andu aria mararongoreirio ria mbere aruti a wira akuria kwa ugima wa mwiri amwe ni maregete guthecwo andu maabitha a ugitiri ni maregete no ndirakena andu andikia mohoro ni turaigirwo ha twi hau ni ndathecwo muthi ni guthecwo ni ngumundo ndi muthece muthi ni thiko ya kanana rimwe wona ngikwira otindekeri ukamenyaga mwiri no kuregera no ni ugucoka kana postpone tondu muthi ni Friday ndakaigua ndo ni ndi Friday neguo muthenya wakwa wa kiri kevara kwira muthie Friday muthie Monday aya riu ri tukero hatiriri andu acio mena miaka iyo ri aria makuite ri kwarorwo miaka yao ri 60% andu aria makuite ri ni andu acio a miaka iyo guthi na iguru 60 guthi na iguru tondu mahutio ni murimu uyu ri matirahota kuwitiria no atiriri Njoroge wa Githinji ungithie thibitari wa Mathare guku Nairobi Mathare rifaro ni kuratheca no jajo ati ona ndurorio kiria urabatara tu uge wewe we nurse we mwarimu ona ndurorio kiria kibandi kia wira wathie tu woiga ugathecwo ona matiratida magifuata kungi na ku andu marathimũke rwambe uhakane no hena nasi umwe urari haha ndaragwetwo ritwa no nasi oni ne ndona kiugo ndu ndaukua no ritu nike kiratuma andu a thibitari na sina ndagitari mangatherie jajo eno mamairirie guthi guthecwo and nurse said he believed the vaccine was rushed ni atengeririo githondekwo and has not been tested in African population na they tested to African population maybe it is only fit for Indians no riri ni taura bio ati no koroni njega na andu akuma bũrũri-inĩ wa India ohede that is why I see most of them coming for the vaccine ohede urauna no githi guthecwo njanjo to kone yo marongoreirio tithio andu iru niguo nacio yo aroria na ni ndaku uritu ena yake ndari na yake ni tondu ndagitari aranjuririe atiriri nyathio na ndirakuo cigo ciake ti ciakwa uratwira nyamu ino ni njuru kama ungiuka ngwire atiriri
kiu uranyua ti kiega ndigikurehere alternative to no uri nyua no uri fatara kunyua tutikahuthia muno mĩario ĩno ya ndagĩtarĩ ũyũ ndagĩtarĩ ũrathia kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo athũngũ marathecwo njanjo ĩno makagĩa na mathĩna rĩ thakame ĩkamatarĩ ithuĩ andũ airũ akauga nĩrahĩkirwo njanjo ĩno nĩraumire na ihenya mũno wende gũthecwo nĩoĩ hĩndĩ ya trials na twario gũkũ na no twathomire nĩyekagĩrwo Kilifi ndagĩtarĩ ũcio nĩoĩ atĩrĩrĩ trials ĩno ya AstraZeneca to nĩ ya Modern nĩ ya Oxford rĩ nĩyekagĩrwo trials Kilifi na South Africa andũ arĩa mekĩirwo trial icio rĩ nĩtuonetio nĩa matingĩkĩgwĩte thĩ kono yothe kono kĩndũ kĩũru rĩ matingĩkĩringĩkĩte thikũ ici ndũngĩhitha hĩndĩ ya utandawazi hĩndĩ ĩno kwĩna ũhoro wa Kamau andũ arĩa mangĩkua gũtirĩ mũndũ ũtakũmenya andũ arĩa makua na gũkũ na mahingĩirwo handũ nĩ thirikari gũtirĩ kĩndũ takĩo magĩkwa turayo ũndũ ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩhota kuga atĩ ndawa ĩno njanjo ĩno rĩ ĩngĩgwĩka atĩa kahinda-inĩ ka mĩaka 10 mĩaka 20 tondũ gũtirĩ mũndũ ũikarĩte no ndagĩtarĩ aranjĩrĩria atĩrĩrĩ Inyangi kono ũrathikĩrĩria ndĩroririe kĩũria kĩu aranjĩrĩria atĩrĩrĩ no mũhote kũrĩa laboratory rĩ no mũhote gũ-fasten reaction ya kindu gĩkĩa mũthenya ũmwe kĩoneke ũrĩa kĩngĩhanĩka mathaa 24 mĩaka kũringana na reaction ĩrĩa mũgwĩka ũyũ arauga we rĩ we arĩkĩraga mask agethamba moko na akaraihĩrĩria andũ ndegũthecwo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndagĩtarĩ na nĩndĩraria ndĩta Njoroge wa Gĩthĩnji ona arĩa othe marwarĩte na magakua rĩ ndũngiuga matirekĩraga mask matiriaigaga keheri-inĩ kana matiriaigaga social distancing koguo rĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo na mĩtambĩre nĩ tofauti rĩu ningĩ tũkerwo wathecwo rĩ angana nyamũ ĩno ĩna maũndũ maingĩ rĩu ningĩ wathecwo njanjo ĩno rĩ ningĩ no ũgacoka ũthiĩ wĩkwo blood test nigetha kuoneke kana antibodies icio irio rĩu rũgano rũu nĩ rwaraiha atĩ nĩguo harerwo Njoroge wathecwo ta rĩu we ndũrĩ mũthece nĩ ũbatiĩ waikaranga ningĩ ũthiĩ ũkathimwo thakame tutanakĩrwo ũguo ningĩ thecwo itanakĩrwo nĩ haha handĩkĩtwo ũcio araria etao nĩ ndagĩtarĩ waku wa gũkũ Kenya nĩ arenda rĩtwa rĩake rĩgwetwo kĩrĩa nĩ health worker tondũ rĩrĩ reke ngwĩre Kamau atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩrĩire kũheana muoroto na mũtaratara wa njanjo rĩ nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ti mũndũ kĩũmbe tarũ na ningĩ ũrĩa ndĩika kĩũmbe rĩ no nyende kuga gwagĩrĩire gwĩkwo na nona ona no njuge mũndũ akĩheo njanjo rĩ agĩrĩire kwamba kũheo gaconda rĩu waigua rĩu arauga tũgũtũra thibitarĩ tũthia haya no mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ũretwo Dr. Patrick Amoth assured the health workers that the vaccine is safe rũcio nĩwe ndingĩthikĩrĩria before vaccine comes to be administered and as a public health good several processes have to be followed yani ati mutingeheo kindu oro uguo thirikari ni irorete ni githuthuritio wega gikoneka ni kindu kiega no ikire gatuma njokerie muthuri ucio kana ndagitari ucio ni tondu ni turaina ndagitari ira na ni ndirakuo ciuri cio aroria ri na mathina mau naguo ucio naguo ri ni turawaririra na ndagitari qualified aratwira atiriri gutiri kindu kingireho kuhuthirwo ni andu gitambite gwikwo uthuthuria wa kuigana Kamau Njoroge tondu turutete wĩra na rĩu mĩaka 6 we nowe njiguaga rũcinĩ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ o rũcinĩ haha atĩ minority have their say and the majority have their way ũrarega kũigua ndagĩtarĩ ũyũ ũrekwo ndawa ĩno nĩkĩ tete ndinarenda kumuigua ndamucokeria uria ndagitari arekire atia aracokirie ni ndagitari niki gitumaga no thiko ndagitari uyu akurigite na njira eno uyu ngi nake akurigite na njira eno mage ukurigita undu umwe ndio onake ari no ndu aroiga ni ndirauhuthia na ndirahuthia cirisho ciekwo those concerns cikoretwo kuo na nicio rona igicokio na no ukora ringi nikio tondu ta riu ri kuhe njanjo no heetwo andu 64 andu 64 niguo na ifati ukurehetwo andu milioni 1.2 toko nikingathĩirio ni andu aingi u ni ngathĩrie ti wana ikuo ni andu ni maregete yes arafu ri riu nikio yarekererio kuri andu othe ni ta riri ni ta atia na mutikone ta ndari ya uru ni ta urugeirio nyingi cia igande wetere ciana ikihituka bara irio ng'andu tondu nona hĩndĩ irarĩ njega ndũramaheaga no rĩu ciaikara buri ciaganda rĩ ũkaimurie yang'athĩrio nĩ andũ ĩthecetwo andũ 64 handũ ha milioni 1 na kĩndũ na ngiri magana maya ĩng'athĩirio nĩkĩ nĩ andũ aingĩ ũguo haya anga nĩ ngwĩricũkwo yes kavana yeni ndina mask ri na ndina ndithambe moko ri na ndaihĩrĩria andũ ri etiguo ndina mask ndithambe moko na ndaihĩrĩria andũ ri ndie na mathĩna tondu nĩ waigua atĩ rĩu ningĩ ũcoka ũthiĩ ũkarorwo
blood test niko itakiheretwo directive tene thirikari riu haha ri thirikari atira andu yugite atiriri Kamau gutire handu Patrick Amoth ndagitari wa director aigite kana minister kaiga atiriri ona warikia kutha ona no gukihoteke is it possible andu milioni imwe thio kama test blood ni ndacenjia no I will not asa ndwagire kuga uguo haha tondå tå tirekira njanjo kambeini kana kwaga kå iregetwo nä andå aingä batiä gå korwo njoroge we questions nä ndege Kamau ndĩroria ndagĩtarĩ ũcio ũrakwĩra atĩ no nginya ũthiĩ ũkaheo ũcio nĩguo eho ũcio ũrakwĩra ũguo rĩ ndeke ngwĩre Kamau na tarĩu rĩ na it is very good gũtheria maũndũ directive ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ĩheanagwo nĩ kĩrũhonge rwĩtagwo WHO nĩguo rũhonge rũrĩa rũragamagĩrĩra uhoro wa kindu gĩgwĩtwo rĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ andũ haya na nĩ rũhonge na nĩ andũ na rũhonge rũu rĩ ti mũndũ ũmwe nĩ andũ aingĩ maikarĩte thĩ gũkũ Kenya rĩ mũndũ ũrĩa tũngĩgora rũgamĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ minister Mũtahi wa Kagwe na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Patrick Amoth ũcio director wa medical services ũcio angĩtwĩra wathecwo rũcio roke thibitari uthio gathimwo antibodies kana whatever time iyo nĩ no twĩtĩkie no wakuga nĩguo kwagĩrĩire rĩ araiga etao na araiga akiaria handũ-inĩ hao no rikana hindi kanitha wa Catholic ũratuĩkĩte atĩ nĩwaiga atĩrĩrĩ atĩ andũ matigathecwo no kanitha ĩrĩa yumirĩra aiga atĩ cio nĩ mũrũgamo wa mũndũ kĩũmbe Kamau reke tũgerie kwĩra andũ magerie kũmenya ũhoro ũraima kũrĩ ũ niĩ ngiuga ndĩta mũndũ kĩũmbe nĩ ndingĩaria handũ-inĩ haro media thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũheana ũhoro wa kambuni angĩkorwo nĩ ũndũ ũraheanwo ona tarĩu kũrĩa Kiambu County rĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa Kiambu County rĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũheana official communication rĩ nĩ governor wa Kiambu County no ti mũndũ no ũheana mawoni maku no kũheana mũrũgamo kana directive yagĩrĩire kuma kũrĩ a credible source nĩ njokerio ciũria iria ndagĩtarĩ ũyũ aroria oria atĩ na ndĩtũracokirie harĩa na ndagĩtarĩ Kibe haya taberoga meka tu ni ruraya yumete ruraya page 16 na nirarwaria thungu page 16 tuona katu ujire ka heo ndukumi understand yoroge na wahika to cia janjo uga ni ri kaundu kanjo kameciria-inĩ anyway katuni ĩno rĩ hena mũndũ wĩna iratũ haha yes iratũ ici nĩ nene wendete ta ici cia ndigi nĩguo kiratũ kĩnene nĩ kĩo kiratũ kĩrĩa nyendete mũthemba ũyũ na wĩtagwo president shoe ona president rĩ ĩkĩraga design ĩyo rĩ mũndũ ũyũ ũnyitete iratũ ndekũrika aba kũruta iratũ nĩkĩ hihi nĩ kũgeria arageria mũrauga atĩ no mwĩkĩre iratũ ici inyuĩ jaribu no cimũigane no nĩtwĩra kagũrũ kao kagũrũ rĩ kagũrũ kani na ũyũ kĩgũrũ gĩake kĩnene na thutha wake he mũndũ wĩna hĩa cia ng'ombe aigire we nĩ ng'ombe na ũngĩ wĩna macici tikũruma ruirwo ng'ombe aigire mimi ni ng'ombe na ũngĩ wĩna macicio mwena ũyũ ũngĩ rĩ mũndũ wĩna waipa ndekũriga mũndũ wĩkĩrĩte waipa abuga mũndũ nĩ arehire kũgũrũ gwake mũndũ kũgũrũ mbere ekĩre tũratũ othe nĩ maracindanĩra no gwĩkĩra iratũ ici rĩu nĩ ta mũndũ wanoga nĩ iratũ ici mũrenda gwĩkĩra kei tuone he mũndũ ũngĩiganĩrwo nĩ iratũ ici kiratũ kĩu gĩkĩana ona to ngĩkĩra magũrũ merĩ kiratũ kĩmwe reke ngwĩre kiratũ rĩ no ngĩiga tarora kũgũrũ gũkũ kwarutwo wambere kũgũrũ gũkũ kwarutwo kiratũ kĩu nona kũgũrũ kũrĩa kwarutwo kiratũ ũrĩa gwĩ kũnene kũguo nĩ kũraiganagĩra rĩu rĩ aramera atĩrĩrĩ tageria arabu aya angĩ rĩ sorry to say tũgũrũ nĩ ta twana kuwa ngĩingĩra no aingĩririe twĩrĩ tũnyitanĩte ĩni tũgũrũ tũni nĩ tũkũiganĩra iratũ ici cia very good question tutikauga nũwe andũ nĩ mamenya nũwe tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ hihi Raila na Ruto nĩ mekũnyitana twacokereria nĩ mekũnyitana Kamau nĩ mekũnyitana anything is possible. Good. Gosi atirire Kamau. Yes. Thiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nigetha thutha ũcio twaranĩrie na governor wa county ya Kiambu. Na ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kura. Tũkĩrora njĩra cia gũ survive thaa ici kwĩna moritũ maingĩ mũno. Na nĩ twakorwo twagweta ici cia rĩrĩ
cia Raila na Ruto mangĩ ndora andũ angĩ manyandĩkire message makanjĩra atĩrĩrĩ Ruto na Raila mangĩnyitana rĩ mangĩhota rũcinĩ no mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ etagwo John Mũcioka wa kuma gũkũ kũndũ gwĩtwo satellite anjĩra atĩrĩrĩ umenye kura nyingĩ cia Raila rĩ ciaimĩte ikamba-inĩ ciaimĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ tũraira na kũrĩa kũndũ gwĩtwo ti gũkũira tũrakoira pase tũraiga arĩ okuo na kũrĩa mwena wa western kũguo kona kura icio milioni 8 rĩ nĩ njerehure gĩcunjĩ kinene ningĩ siasa ni loko ni mundu ucio wanjira etagwo John Mũcioka ko no caria andu mangĩuka mageri guthathaũra maundu moteti no mundu aragia kuringana na mwena uria kite atia ari good gocicio tutigocokera no turore page 5 hanini icio cia New One Kenya Alliance tondu ni maraigire ni manyitana na maundu maria mareciria gwika no ngirora one of the things ire ramagia ri ni uhoro wa uramararaka ni uhoro wa Malala kuingatwo yes ni maraturwo muno kai Malala ararĩ kĩ Malala ndu yararĩ na gĩturwa arahetwo kũrĩa kwa mwena wa minority no rua tondu no ANC na nĩ aroneka hĩndĩ ya siasa cia kũrĩa Kabuchai na kũrĩa kũndũ twa Matungure atetagira mwena ũrĩkũ atetagira mwena wa ODM erumio na ODM nĩ yonekaga hĩndĩ cia tagĩkundi gĩtagwo NASA rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ a ODM maronire ũũ nĩwe wa magũthithirie kana watũmire marumio rĩ maramũingata maramwĩra ndarahe Raila gĩtĩo rĩu nĩkĩo maramũingatire manyitanĩire na UDA okay yes tume hau ngocira icio cia tũgũciarĩtie rĩ ndĩna ciĩ na ũndũ mũnene haya tũthiĩ icio cia page 4 nini nĩ mwaigua nĩ kũrarĩ na mũcemanio State House wa President Uhuru Kenyatta na Governors Hassan Joho, Salim Vuria na Amason Kingi na nĩ maragĩcirire nĩguo muoroto nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kwĩna kura cigana 1.8 million cost cost kuna kura cia kinyo hakuhĩ tuga milioni 2 ona nĩ county 6 etiguo kura icio cingĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe na hatikaumia ona ĩmwe rĩ nĩguo wega nĩguo muoroto na hatirĩ na thĩna magĩthondeka kĩama kĩao nĩ ngathĩti ĩroiga na nĩ mekũrugũria kĩama kĩao andũ a cost nĩgetha mahote kũgĩa na handũ megũkinya magĩũka kũnegotiate maũndũ ma bũrũri nĩguo handũ-inĩ ha kwao haya ngwĩciria hena ũndũ ũngĩ mũnene tuthiĩte page no ũhoro wa Raila na Ruto na ũrĩa kĩama kĩa UDA kĩrabanga kweherana na mathĩna marĩa managũithia Jubilee ta ũhoro wa kwaga ithurano cia macinani na gũkorwo na atongoria ũguo nĩguo marauga atĩ that's how we are going to avoid it haya ũngĩkaiga maũndũ mangĩ tuthiĩte tuonete tuthiĩ turore KCSE iranjĩrĩria ũmũthĩ page 8 arutwo arĩa maraikaria kĩgeranio gĩa KCSE gũkũ bũrũri-inĩ no kĩranjĩrĩria ũmũthĩ na nĩ arutwo 7,000 nĩ magũkorwo maikaria kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ na kĩrĩa kwĩna ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 yes nĩ kũritũ yes tuthiĩte tu na tũrathiĩ wega hena ũndũ ngĩrona mũgeni wona ũndũ page 20 na nĩ mbica ĩyo ũrona nyanya page 20 he andũ ũrona nyanya page 20 ndaciona ndathoma ici nĩ ndirona ndeto ingĩ ci ngathĩti-inĩ ĩno yes page 20 nĩ andũ aitũ arĩa maikaraga kũrĩa Laikipia ũngĩthiĩ Laikipia he itũra rĩtagwo Ginyei Village Umade Ward Laikipia County okay kũrĩ magũindo ta icio ũrona haha no aretwo Joyce Mukami nyanya thaka mũno no aciona nĩ thaka ici marĩmaga nyanya makarĩma karati makarĩma French beans ne meciri indo icio ciothe njoroge rĩ andũ aya mationaga toro nĩ ũndũ wa njogu na ti njogu mũndũ nyamũ ciũkaga kũrĩa indo ciao hena mũtumia maitũ ũretwo Rose Wairimu wa mĩaka 75 nona ũrĩa mũkũrũ araraga nja akĩingata njogu hena mũthuri ũretwo Alex Ngari mĩciri ararĩmĩte mĩciri mbeca nyingĩ mũno ĩrokire yothe ĩranangwo nĩ njogu icio rĩu nĩ maroria atĩrĩrĩ andũ a Laikipia Umade Ward Ginyei Village Kenya Wildlife Service no mũke muoe njogu ici cianyu mũthiĩ nacio mũtwehererie thĩna ũyũ tondũ ũyũ nĩ ũtũro wa ruo ũrarĩma kĩndũ njoroge ndũngĩgetha nĩguo na nĩ maroria nginya ambunge ona atongoria wa Laikipia mamateithĩrĩrie tondũ marĩmagĩra nyamũ nĩguo kora ndanyita ndakũnyita wega biũ
aya nä andå mokĩraga rũcinĩ ũtukũ na mũthenya gwĩtungumania ndakwĩra kũrĩma nyanya ti ũndũ mũhũthũ kũrĩma mĩciri ti ũndũ mũhũthũ karati na indo icio ciothe marĩmaga no marĩmagĩra nyamũ tondũ KWS nĩ amatiganĩirie KWS thie Laikipia mũnganie nyamũ ici cianyu mũcitware kũrĩa ciagĩrĩire gũikara itige kũhe andũ ruo tondũ gũtiraikarĩka umande word tutikũrĩmĩra nyamũ rĩngĩ nĩguo maraugire tinie good tondũ ndauga guo nĩ ndoiga tiwe wauga maraugire tutikũrĩmĩra nyamũ rĩngĩ aikari a Laikipia gũkaĩra KWS thengio mũno ngwĩciria atĩrĩrĩ Kamau tũrĩkĩrie ngathĩ kana kwenda pulse no kuonete nod no tũthi page back page ndĩ nod wa fatai hatũthi back page no ndĩ no horo mũnene yani no maũndũ ma mbica cia ahiki nĩ cio nyingĩ njĩkĩra ĩrĩa ndatũmĩrwo nĩ Wambui wa Gĩthũrai haya page ya mũico ya ngathĩti ya Standard nĩ ya mũthaki wa Harambee Stars ũgwĩtwo Abdallah Hassan ũraingĩria bao ya kũiganania mũthenya wa ira Harambee Stars magĩthaka na timu ya Misri mũthenya wa ira rĩrĩ ngucanio ya gwetha mweka wa gwathaka mbĩtĩka-inĩ cia Africa Nations Cup iria igakorwo bũrũri wa Cameroon mwaka ũkĩte na timu ya Harambee Stars ĩraimire draw ya bao 1-1 magĩthaka na timu ya Misri the Pharaohs Kenya itagwo Harambee Stars na hau nĩho tũgũtiriha ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ tũracoka twaranĩrie na governor wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ũgwĩtwo governor ũgwĩtwo Dr. James Karanja Nyoro na meko makĩrona kama gwaka ngethe maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti ũndũ na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte ndona mũndũ gwĩtwo Pastor Kuria njĩra nĩ arĩkĩtie gũkinya koguo Pastor Kuria wona mũndũ gwĩtwo Nyoro marĩkia na Kamau tunaingia na wewe nigetha tukiaranĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtũũro na go navigate ũtũũro tondũ maũndũ maingĩ ma ũtũũro nĩ maritũ rĩ nĩkĩo thekiri ũguo Kamau nĩ message ndĩ atũmĩrwo njega mũno thengio nĩ mũheaga mũtisha mũndũ tagwo Ndegwa 88 Ndegwa 88 nĩwe chairman wa Jubilee county ya Nairobi thengio mũno njĩra Kamau tiga guoya thiĩ ũtheco njanjo thengio mũno Ndegwa 88 chairman Jubilee Nairobi county tiguoya ndĩ naguo no ciũria tũkũranagia ũrĩa magathĩti kĩandĩkĩte tiguoya na ti njĩra ya gũcocera mũndũ atendaga hapana ilikuwa tu ni kuchambua magazeti na kuulizana maswali kama imevyo kama ilivyoandikwa kogo ni mũndũ wetuhere itua rĩa gũthiĩ gũthecwo kana kwa gũthiĩ no angarĩkia hinya aca ndũngĩbocwo nĩ mũndũ nĩ mwĩyenderi mũndũ ũcio ũngĩ keni aca wendo thikũ 45 nĩ cingĩha keni wa mũthithi we thikũ 45 nĩ nyingĩ thengio mũno na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ our other producer gwĩtwo Joan Tumire hata yeye ako kwa mitambo thengio mũno Joan na nitukenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tunyitanagĩra timu ino ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe mũndũ wothe koragwo party wa Inoro rũcinĩ asante sana nĩtũgũcokereria na governor wa county ya Kiambu ũgwĩtwo Dr. James Karanja Nyoro na nĩ thaa rĩa igĩrĩ ngũkorwo na Pastor Kuria na tũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ tondũ twĩho tũkoretwo tũkĩgia andũ areke waria wenyihetie ũguo ndinanyihia nĩ kwenda mwĩroreri na by the way njĩtĩkĩria ngũkinyĩria ngeithia by the way nĩndĩragĩrwo kũgeithia andũ harĩa kwambĩra nĩkũrathitwo harĩa kwa mũndũ gwĩtwo Ngaru ya Junior na ndĩrana andũ a bata mũno na ndĩrenda ũrĩcemania na njamba ĩtagwo Mũraya wa Karango wa Mũraya nĩ mũkũrinũ no nĩ MC wa nguvu sana ũcio no alikana wajiri wa Daro niwe super MC niwe veteran MC ruhe mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya na andũ othe mũritanagia nao wĩra na timu yothe mũkoragwo nayo asanteni sana thank you nĩ ũndũ wa gũtũtambũra Inoro TV yes thank you mũno na mũndũ ũrĩa kĩũria kĩega oria atia oria atirĩrĩ na niĩ nĩ message ndĩ athoma nĩge kĩragĩria atongoria aitũ na ateti tũmone magĩthecwo njanjo nĩguo sawa ndarĩkia good